Nĩ ngatho rĩngĩ mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa ikereka rĩa mũico tũrathiĩ na mbere na tabarĩra yarĩ kĩratha na mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya haha nĩ harĩa tũikaraga thĩ tũgabundithio nĩgetha mũndũ agakĩmenya nĩgetha ũtonga naguo ũgagĩkũrũmĩrĩra no mũthĩ thĩinĩ wa studio citũ twĩna Patrick Karuri no itana mũmenyithia nĩ kwenda akorwo agĩkũgeithia nĩgetha ũmenye rĩtwa rĩake aumĩte kũ na akoragwo mwena ũrĩkũ na mbere ndareke twambe tũmũgeithie Mr. Karuri ũhoro waku nĩ mwega mũno nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka thank you na no nyende ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre rĩtwa rĩaku umĩte kũrutagĩra na mwena ũrĩkũ right yes thank you mũno ndacokia ngatho gũkorwo hamwe na inyuĩ mwĩroreri nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Patrick Karuri na ndutaga wĩra na kambuni ya Homelink Real Estate tũteithagia ũhoro wa ũigithia kũmatara na kũmateithĩrĩria ũhoro ũcio wa ũigithia na nĩngenete gũkorwo nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ Homelink kũhana atĩa Homelink nĩ kwega mũno nĩ tũkenete nĩ tondũ andũ nĩ metĩkĩrĩte ũhoro wa kũigithia nĩ maretha o mũndũ nĩ arenda gũkinya ikinya rĩmwe after rĩngĩ na nĩ tũkenete nĩ tondũ andũ nĩ mararespond nĩ maratwarĩria na nĩ tũraranĩria nĩ kwega teithĩrĩria andũ magĩe indo nĩ ngatho mũno na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kũigithia na tĩri right kũigithia na tĩri nĩ kuuga atĩa kũigithia ketwambĩrĩrie kũigithia nĩ kwa njĩra nyingĩ kwĩna andũ mathiaga makaigithia stock exchange kwĩna andũ maigithagia mũtumia-inĩ mũtumia hau no ekũigithĩka na nĩguo thikũ ici nĩ moraga wahota kũigithia ũigithĩrie mũndũ thikũ ici maretwo tricky nĩ tricky sana nĩ tricky sana no ũigithie stock exchange-inĩ no ũigithie ng'ombe-inĩ no ũigithie mũgũnda-inĩ na no woe ciringi yaku no woe thumuni yaku ũigithie tĩri-inĩ na rĩu hau nĩ ithuĩ nĩ hau tũ specialize nayo ha kũigithia tĩri-inĩ kũigithia tĩri-inĩ atĩa kũigithia tĩri-inĩ nĩ mũndũ agatua itua atĩ ndĩna kĩoneki gĩa gũkorwo ndĩna mũciĩ wakwa thĩinĩ wa mĩaka 5 ĩgũka kana thĩinĩ wa mĩaka 2 ĩgũka na rĩu angĩkorwo wĩna kĩoneki gĩa kũgĩa na handũ haku rĩ ũgoka ũkaria na ithuĩ tũgagũtara atĩ angĩkorwo ũrenda kũigithia thĩinĩ wa mĩaka 3 mĩaka 5 mĩaka 10 nĩguo ũrona ũkenda gũkorwo na block ya flats tũgakwĩra ambĩrĩria rĩu na tũgakuonia harĩa ũkwambĩrĩria harĩa ũkwambĩrĩria kũigithia nĩgetha na nĩ tũkoragwo twĩkĩte research hĩndĩ ĩyo ngĩtwarĩ nawe ndakwĩrire wĩra ũyũ nĩ wĩra tũkoretwo tũthomeire na tũkaũruta mĩaka mĩingĩ koguo twĩna experience tũkahota kũrora tukona thirikari rĩ ĩgũkorwo ĩgĩaka bara mwena ũyũ tukona thirikari ĩgũkorwo ĩgĩkĩra sewage mwena ũyũ ĩgũkorwo Nairobi ĩrorete na gũkũ kana Naikuru ĩrorete na gũkũ kana Emali ĩrorete na gũkũ tugakwĩra thĩinĩ wa mĩaka 5 rĩ haha nĩ hagakorwo na reri na ceceni ĩgakorwo haha ĩyo tiyo example ya mbere tugakwĩra twĩna Thika Road rĩ nĩ kwanjĩrĩria ku extend thĩinĩ wa mĩaka 3 ĩgũka ĩto nĩ tũragĩthikĩrĩria twĩgũtũ ũrĩa thirikari ĩrauga tugakwĩra haha rĩ bara ĩno ya tuge rĩu ya kuma Westland gũthiĩ Rironi rĩ nĩ ĩgakwo rĩna na angĩkorwo ndũretĩkia nĩ ĩgakorwo rĩna rĩ tugakwĩra thiĩ wĩrorere wone harĩa contractor aigĩte site office yake tugakwĩra rĩu rĩ thĩinĩ wa mĩaka 3 ĩgũka bara ĩno ĩgakorwo ĩhana ũũ koguo ambĩrĩria kuoya ciringi yaku ũkahitha tĩri-inĩ na ithuĩ tũgagũteithia ũkahitha tĩri-inĩ handũ harĩa twĩnaguo nĩgetha thĩinĩ wa mĩeri ĩigana ũna ũgũka rĩ ndũgakorwo ũrĩ harĩa ũrĩ reri ĩngĩhĩtũkĩra igũrũ wa tĩri ũcio wahithĩte we reri nĩ kĩgeraga igũrũ ũkegerere mũgũnda waku rĩu hau na tiho hega makĩria niki hangĩkorwo ta rĩu kwĩna andũ nguna gũkũ reri ĩragerire rĩ kwĩna andũ makenete mũno nĩ tondũ actually rĩu matengerete kũrĩa ĩrorete
ito nĩ marakĩrĩhirwo nĩ thirikari na mararĩhirwo mbeca njega mbeca ingĩ matarĩ mona angĩ marathiĩ maraka manyũmba ma gũkomborithia na kwĩna angĩ marathire ba marathi kũigithia haha mbere rĩu ndona harĩa mathi kũigithia aya kĩmarore mĩaka ĩtatũ ĩgũka atire ona ti mĩaka to icio itigĩikaraga na ikoragwo na ingĩ mena bata wacio rĩu tũgagĩkwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo aya nĩ mathiĩ kũigithia mbainĩ rĩ na we nĩ ũrona mũtũrĩre waku kwenda ũbange in a different way tũgakwĩra ũka ũigithie tĩri-inĩ ta rĩu ũguo tũraria ũhoro wa ithuĩ tũrera andũ maigithie Kangundo Road Kangundo Road twĩna mũgũnda tũkauga atĩrĩrĩ ũka Kangundo nĩ kĩĩ gũgakorwo hĩndĩ ĩyo Kangundo Road ta rĩu na nĩ hau Kangundo Road rĩ nĩ part ya Nairobi na Nairobi nĩ wamenya nĩ ĩkũrĩte ta cokia maitho na thutha hanini wĩrorere Kitengera mĩaka ĩna mĩthiru Kitengera kuu guothe kwarĩagwo nĩ ng'ombe rĩu kwĩ ng'ombe Kitengera ũngĩkora nacio ng'ombe cia Isinya na Isinya nakuo nĩ tũthiĩte rĩu ũrĩa wa investire tũrathiĩ tũingatĩte ng'ombe rĩu ũrĩa wa investire Kitengera mĩaka ĩna mĩthiru rĩu right now arathiĩ na ga toothpick twarĩrĩria ũhoro wa Kangundo Road nĩkĩĩ gũgakorwo nakĩo Kangundo Road rĩ ta rĩu ĩno na Eastern Bypass nĩ yokire na Eastern Bypass ĩyo rĩ nĩ ĩrararamio ĩtuĩke raini cigana as we talk right now ũguo rĩu tũraria tũikarĩte nawe thĩ haha right now kwĩna mĩbango ĩrathiĩ na mbere tondũ Nairobi ĩrorete na kũu Kangundo Road kwĩna mũndũ wĩ Gĩkomba na nĩ arenda gũtiga kũrĩha rent harĩ ikaraga umoja arenda thĩinĩ wa mĩaka ĩtatũ ĩna rĩ aige family yake handũ na ndangĩmĩcokia gĩcagi na ndangĩthiĩ gĩcagi umage gĩcagi agoka Nairobi wĩra arenda akorwo hakuhĩ na Nairobi now for you to know that nigetha umenye ati uhoro wa uthii wa na mbere ni ukite Kangundo Road ri matatu ri withiete cio kwina matatu cithiete all the way Kangundo Road ikarikia cirehagia ciringi 8 as we talk riu uguo turaria na riu tugithi na mbere ri fareo nayo ni iratuika ni kwandandorwo okay ituike raini igiri dual carriage wana yatuika raini igiri ngari cia mwena na cia mwena uyu ri no amenya uria uigithitie tiri hau wake no wambata ni tondu tiri wambataga ni tondu wa maendeleo maria mararehwo ni thirikari riu uthii ucio wa na mbere ri niguo o affectaga tiri ukona haha ri hena mundu ungi woka auga ni ha ni ngucimba mai Neho njiguaga ati mundu akiuga bwana Patrick ati ndagurire ngiri igana na riu ndirendirie mirioni 3 eke nguhe hau no ajokia thutha kunene eke nguhe example nie tugithie na baba ri haha Thika Road ri ni anyonagia Githurai okay akanjira mwena uyu worio ri turorete Thika turorete KU akanjira mwena uyu worio ri miaka eho mithiru ri twendagirio ngiri 30 eka Ngega nari koni ndamenyire ndari na tha riu hau ri niho tukonsoranaga ngamuroro uguo niguo auga no tugacoka tugakonsorana tukauga ugi ndwambagia na to ugi ndwambagia ri nikio turoka kuri we tugakwira atiriri mwiroreri igithia handu haha ni tondu miaka igana ino guka ndugakorwo ukihetigithia ni ugakorwo ukirira kaingi niguo na nikio riu njokie kiuria giaku ngwire ati nikio uiguaga andu ni tondu wa maendeleo maria marathie na mbere ri na population ito andu no turakura ri no turakiongerereka ri ona kuu urauga ni kuraya kwe mundu uri kuria ni kuraya kuma ku
Nĩ ngatho twĩna Patrick Karuri na nĩ we munene wa Homelink na twĩ haha nĩgetha akũbundithie kana agũthomithie kũigithia thĩinĩ wa tĩri. Nĩ wĩiguaga andũ aingĩ marakwĩra ũigithie tĩri-inĩ thiĩ ũgũre mũgũnda handũ, no amwe matikoragwo mena ũũgĩ ũcio, nĩ mendetie mĩgũnda na magakorwo makĩrutithania na andũ wĩra nginya nja wa bũrũri wa Kenya, na nĩkĩo ehana nĩkĩo ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe kĩgĩmainie na kũigithia thĩinĩ wa tĩri no ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ nĩgetha ũcokerio kĩũria gĩaku, tũtigakorwo tũraria haha na hihi kĩũria gĩaku gĩticoketio. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na ũhũre thimũ nĩ tũgũkorwo tũkĩoya. Bwana Patrick, twauga kũigithia tĩri-inĩ no nginya, koguo to nginya ũgũre buroti nĩgetha wake, no ũgũre wĩigithie ũkendia. Rĩu hau nĩho bũrũri witũ ũrĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ wendaga gũkĩra rũciũ ekore harĩa ararĩ hwa ira kana akore acokete na thutha. Ithuothe tũrenda ũthii wa na mbere, na nĩ tondũ tũrenda ũthii wa na mbere rĩ, nĩkĩo tũtaraga andũ tũkamwĩra igithia tĩri-inĩ. Tĩri ũyũ rĩ ũhana ta mũtũrĩre wa mũndũ. We angĩkorwo ararĩ mĩaka 25 ira na ũmũthĩ ira hwaĩ kũrarĩ birthday yaku, watuĩka 26 ũmũthĩ ndũgacoka 25 rĩngĩ. Reke tuwe Patrick thimũ nĩgetha tũthiĩ tũcokerie andũ ciũria. Hello, gũtirĩ na ũru tũraria nao? Nĩ ageithĩka? Ndĩ mwega mũno. Kĩndũ kĩrĩa kwenda kũmũria rĩ, ũhoro ũyũ andũ matuĩkaga atĩ maigithie mĩgũnda macoka matwarwo kũndũ tĩri, kũndũ ona gũtangĩakĩka kana matwarwo kũndũ mahiga-inĩ rĩ, makorwo mahana atĩa kwao nĩ makorwo marĩ andũ ega biũ? Nĩ egũtwĩra. Onawe tithia thayũ, reke tuoye thimũ ĩngĩ. Hello. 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 Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Hello, ndĩretwo Eunice kuma Rũndiani. Eunice Gĩthogori. Eunice Gĩthogori, kũhana atĩa? Nĩ kwega kabisa wangeci witũ. Nĩ ngatho, ndũkĩaria na Patrick akwĩre ũhoro wa kũigithia. Patrick wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno, ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ kwega biũ. Karibu. Rĩu niĩ ngũragia atĩrĩrĩ, tondũ ndĩndona kũigithia tĩri-inĩ nĩ kwega mũno thikũ ici, na tũrĩa nĩme nĩ tũingĩhĩte mũno twakwenderia andũ heho. Nĩguo. Rĩu ngũragia mũndũ angĩhota gũkũrana atĩ arĩa genuine na arĩa matarĩ genuine. Right. Tondũ andũ aingĩ mũno nĩ marateng'ũrwo tũbeca tũrĩa ũhagĩrĩte riko ũkaruga, watua kũgũra kĩndũ ũgakora nĩ wateng'ũrwo. Ũgakorana na mburũka. Magakorana na mburũka ya kũgũtha ũndũ ũtarĩ wona. Nĩguo. Rĩu angĩgũtarĩria hau no tũkene. Nĩguo. Thengiũ mũno. Thengiũ, mũthenya mwega. Reke njoe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno. Tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ? Tũraria na Mbũrũ. Mbũrũ, wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Nairobi kũndũ gwĩtagwo Umoja. Umoja. Aria na Patrick, ũrenda kũmũria atĩa? Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ. Hello. Tiga gwĩthikĩrĩria amba ũrie kĩũria, horahoria TV nĩgetha ũrie kĩũria gĩaku wega. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Ndĩrenda kũria nĩkĩ andũ acio matahe andũ instrument ya kũigana, tĩri ya kũigana ya kũrĩha nyamũ icio cia maugaga. Akorwo nĩ ta duration mahe duration ya mwaka ũmwe, ũrĩhe deposit mahe duration ya mwaka ũmwe, mũndũ etwĩre kana tũtatũ ũguo. Sawa sawa, nĩ ũgũkorwo gĩcokerio. Okay. Twambe tũthi na Eunice wa Rũndiani. Auga mũndũ ekũmenya andũ arĩa genuine atĩa kana andũ arĩa mena uma. Kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega na nĩ kĩũria tũragio kaingĩ. Na ũndũ wa mbere nĩ wega kũmenya nĩa marakwenderia mũgũnda ũyũ. Angĩkorwo nĩ kambuni ta ĩtũ ya Homelink rĩ, ũka ũmenye kũrĩa Homelink tũrĩ. Ingĩra wabici itũ. Nĩ warora wona atĩ haha hena ũũ, wabici itũ nĩ kawabici kena desk ĩmwe, atĩ rũciũ ndũgatũkora hau, kana nĩ wabici established. Na wabici citũ ci Hazina Towers 18th floor. Nĩ ũgũka
urore wira na uria ciuria no ungiambĩrĩria kuma kuri security ni ukuria kuri andu metagwo home link ni gukora ngari ciandĩkĩtwo home link kuu na koguo wambe urore infrastructure yo uigithia uria wiho kambuni yo igithĩtie ri ni andu mekuhinga rucio andu mathiaga handu hagakĩtwo kanyũmba ka mabati handu mukira wa bara ketuge no wega no angikorwo ni ura value ciringi yaku ri na thithino yaku ni urenda ndikorire ri ni wega uthie o establish wabici yo nene ingihingwo Patrick ucoke ketuthie kinya ria keri no aroro horo wa wabici wauma horo wa wabici ri uthie umenye ni ya directors a kambuni yo no waikara thi nao no wamathikiriria angikorwo ni marehitha ri mararega wena niwe uramarehera mbeca niwe urathukuma nakio nigetha uke wigithie mbeca ciaku ri marehitha niki angikorwo we wina ciringi yaku ucio niguo hinya waku na hinya waku niguo tumire andu aya mahingure murango ucio na ni ukuga riu ndirenda kumenya directors nia no amamenya haya uma hau itia copy ya title ndurero mugunda waku ni gacunje gaku niko gaka itia copy ya title mother title uthie wike search ya mugunda ucio okay haya na mbere ya wititie mother title ri twarwo nginya mugunda-ini wambe wone mugunda mwenyewe wone mugunda uhutie tiri wa iguru na nikio tuli tucokie kiuria kio cio kuragio urenderio heho ni uthire wona mugunda ucio no wona beacon yaku that beacon yakwa niyo eno na wewe ngi niyo eno na wewe ngi kinyete haria na wewe ngi kinyete haria no wa confirm uria meugite mafu ya kugaya mugunda ucio niguo we on the ground angikorwo ni wirirwo mugunda ucio ni muirige ri no warora kana ni muirige angikorwo ni wirirwo mugunda ucio kwina bara ri kwina bara angikorwo ni urerirwo kwina mai mekuo riu wana warora tumaundu tuu ri riu coka uthie weke search riu hindi yo niguo riu uri ciringi yaku uge riu ni ndetikia niguo ndirenda turikiririe twatigie ndagika nini muno ugitara andu uhoro wa Wuigithia wa tiri riu nguga ati toria tukuga hau kabere Wuigithia wa tiri ni undu wina bata muno muthenya wa umuthi ni tondu angikorwo ni urenda ku add value ni urenda gukuria muturire waku na ni urenda rucio ugakorwo wi mundu urateka ambiriria na ikinya umuthi ikinya rimwe ikinya ringi muthenya uyu ungi ikanya ria gatatu na nikio mwiroreri oria atiriri nikikira tuti ati auga andu matiheagwo ihinda ria kuigana na ithuĩ ta home link ni tugukuhe mĩeri 8 na kuigno ngiukuga ati nie mĩeri 8 ndaiganite hei mwaka umwe ni tugukuhe mwaka umwe o kahora ni tondu turarima na murimi munini na mundu wa gutiika gutire hindi ugathi ukore wina milioni imwe kamanjika ni ciringi imwe wongerere ringi na tugire uhoro atiri ni ta muturire witu ati angikorwo ari 25 ira na birthday yaku irari hwai ndugacoka 25 ringi tiri ucio waigithio muthi uri angikorwo uragurire ira thogora ucio uragurire ira tigwo wo muthi kiugo kia mwisho Patrick kiugo kia mwisho no gwenda kwira mwiroreri ati no atuone Hazina Towers 18th floor na no athome Facebook page itu home link Kenya na kana tukinyira na short code itu 22852 22852 wona wandika ka message gaku ni tukwaraniria makiria ni tugukuhe utereti na wa kuigana na ni tugukuhe guidelines cia kuria ukuigithia. Ni ngatho muno bwana Patrick. Thank you. Ni ngatho ni undu wa guka gututhomithia maundu megie Wuigithia, Ngai akurathime na ni tukwaraniria o muthenya ungi na ugeithania home link. Ni ngumageithia na inyumbo gitigo wega na ni ndacokia ngatho mwiroreri muthenya mwega. Ni ngatho ona wetidia wega. Ni ngatho mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithui na riu reke tukorwo tugithi thiini wa ithekania ria umuthi na nigetha twikire ndurumo njitagwo Wangeci wa Kariuki.